alienda goke wika kama nao kana muthigari mundu wa nyumba 10 na simu ni agakorwo handu hari ni agakorwo handu hau na gutarana ri ndamwira atiriri ni kwambiriria thinacara nginya thinacara eno engi noka ndimuhingicire aca anjirire atiriri Saimo aikondo iciuria iria irorio ri ni wega riu nie ngamatunga nja wanyita agatunga andu atarani ki agatunga atarani nja ndamuria niki anjira atiriri gwiciuria mangiuria tangenda mutumia ke atia aigua gicokia ndamuria kari ciuria cia muthemba uriku ndio giciregerio kunjira ati maundu moru anjira tari uri ndi burotigire mutumia akwa toi nende akona kondo nende makona kondo korori horo wa ngundu aheria terere ate nende broti sigana igere mutumia atoi atekete atoi na tare tiari yes ate gutwika ate thirikari ne kugera njira yo gutuma mutumia wake atia amenye ndaiga nyamu yo ino horo yo no anjerie we akamatunga nja Babe mamuyire ciuria kumuyira yes jirai kabere kiriko aya kiukine kiega kiuhituka no ni ndiraigura ni maroria kana wina mutumia ungi maroria horo wa family yaku na githiti weyo aikorio ka family yaku ari kuria atia atatiriri tari ugikorwo wina family ingi ka west ri na githiti ta ukuria kao nikio gacoka utegere ugatariro ka west atari urorio ka ina mutumia ungi yes githiti ho maroria aiko ni rorio horo wa family yaku ri ukorio ina ciana cigana ri ni rorio nginya aria mahurukite ri no korio ri na muthemba uri ko korio ri magari kana ni uri nyamu na no amenya kwandu mareithitie ngurwe muno na atumia ao matiui eni na keno na kitengera na juja ukaigwa mundu ena ngurwe 1000 na mama ndoi eni atakiui tondu amenya biacara ni ekuharagania riu ugaikara riu ugicoka urio ri na ndwaigwa by the way ugicoka riu unyitwo henanĩtie kwĩna kĩoho kĩambĩrĩria ngetandatu kana faini ya milioni cigana nĩ milioni 1 kĩndũ ta kĩu ũguo you can imagine rĩu ta gĩcoka ũnjĩre atirĩrĩ kata nĩ ũrona ta senseo ndegũ gũtaratuo mũndũ arũngie atirĩrĩ kĩndũ kĩrĩa ndĩramakanĩrĩ ona kĩrĩa ũrona ngĩrora rĩ ngũrora gaka kĩũria kĩu gĩa kũria mũndũ atumia igana ndũrorio na njaro ndũngĩũria ũguo atĩ tarĩ ũkoria atĩ ũrie mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa kĩoi na rĩu atumia akĩrĩ na ingĩ coka mũragia na rĩu coka rĩu ningĩ mũndũ ũcio wa sensa nĩ akũĩ akwĩra mũndũ ũraririkana harĩa harerwo wahenania na kĩo ũkaigua kwĩra atĩrĩrĩ Waya tutoyoro wa family yaku. Kamwira nie ndi wa mutumia umwe na ciana igiri. Na mutumia umwe na ciana igiri. Ekatukinyia hau. We. Ni uraririkana hena handu handikitwo. Kwina watho wiho wahenania unyitwo kehenania. Hena kioho. Na hende obeta sister yake. Mutarani. Obeta sister ya Mutarani. Leo. Agora kona isi. Kĩothora igatĩrĩ mũciarĩte mwana na nĩ ũteithagia mwana. Kĩothora igatĩrĩ andũ atukamatuka mũrango-inĩ atumia mataramenya ithuĩ tũgakorwo nja tũgĩtua tarĩ kũhingũrĩra we tambore ciũria icio na ihenya. Unyamba gĩkĩ nĩ sawa ndũririe mbere yake. Namba 7 rũga. Namba 7 reke nyambe gũcokeria namba 7. Namba 7 skip. Nĩ harĩ family ĩkoragwo nayo. Na koguo kĩndũ korie kũrĩa thĩinĩ. Waigua. Waiga ati wamwe ati number 1 tiki number 2 tiki number 3 tiki number 4 asa skip number 5 5 skip 6 skip 7 skip 8 skip yes 9 ire ona ka skip yes 10 ire oria riu kiu 10 oria Mutarani akorora uguo akamenya ati obeta mwalwanyi ari nau na nĩ ũmũigĩte biũ na ũrorete nginya kũmũraceria nĩguo mũrorete kana igwe Mutarani akũria atĩrĩrĩ kawake makana mbere ya mũtumia waku kawake makana nĩndĩ ũkana gaciarĩtwo na gatuo mamu wanyu ũkamwĩraga we Asa ni wote na nete andũ arĩa maratarana kũndũ aingĩ nĩ matũra o macio eni kũgũtete nĩ andũ maumĩte na nja atĩ nĩ andũ makũĩ andũ wanakujua
Atige no horo cio. Andetha 11 tigaretie ndagika 25 ni mitambo-ini ya kameme kayo ka muingini ngetwo Man Simon. Ni nani ngetwo Kata atukihomoka. Safi.